Kaunti ya Naikuru nĩ ĩmwe ya kaunti iria ikoragwo ciĩkĩrĩirwo igũrũ rĩgiĩ ũrĩmi, ĩndĩ icigo imwe itikoretwo ikĩona magetha mega kumana na gũthũka gwa tĩri mĩgũnda-inĩ yao, oro hamwe na wagi wa mbura. Nĩ kumana na maya, honge itiganĩte cia ũrĩmi nĩ inyitanĩire na arĩmi kuma icigo ngũrani cia kaunti ĩno nĩguo kũmathomithia maũndũ megiĩ ũrĩmi wa kĩmerera. Ũmũthĩ twĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ kĩa ITC tũkĩarĩrĩria ũhoro wa biopesticides, biofertilizers. Ũguo nĩ kuga atĩ ici nĩ bataraitha kana ndawa iria citathondeketwo na nyamũ iria tũngĩta synthetic. Ici nĩ iria mũkulima arathondekera kũrĩa gwake mũciĩ. Penina Ngaho, mũrĩmi kuma gĩcigo mbunge gĩa Gilgil, akiuga kuma rĩrĩa ambĩrĩirie kũhũthĩra ndawa cia kĩmerera itarĩ na chemicals nĩonete ũgarũrũku mũnene, na kuona kũrĩa aikaraga nĩ gũkoragwo na riũa inene, mũgũnda wake ndũrĩ waga magetha. Kuma rĩrĩa ndambĩrĩirie kũrĩma ũrĩmi ũyũ rĩ, ũtũũrĩre wakwa wĩna ũgarũrũku mũnene kana nĩ wagĩire na ũgarũrũku mũnene mũno, tondũ mũgũnda wakwa ndũrĩ hingo wagaga kĩndũ. No rĩrĩa ndahũthagĩra ũrĩmi ũyũ wa kũhũthĩra kemiko ici cia kĩgeni kana ici cia gĩthũngũ, maita maingĩ nĩ ndabĩraga mũno na ngarega kũgetha. Martha Waithĩra Njenga, ũrĩa nĩ mũrĩmi kuma kaunti-inĩ ĩno ya Naikuru na ũrĩa ũthondekagĩra ndawa cia kũrũa na tũtambi kuma kũrĩ mĩmera, akiuga njĩra ĩno nĩ njega na ti ũgwati kũrĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ wa andũ, kuona arĩmi aingĩ matiheaga ndawa ici ihinda rĩa gũthira mĩmera-inĩ matendeirie andũ irio ici. Niĩ ndũmagĩra ndawa cia kwao. Ici nĩ ndongu na biribiri, gĩtũngũrũ, mwarubaine wĩ aha ũyũ na kĩraiko iria ithondekaga kĩraiko, aloe vera nĩguo cio. Ndacioya ngatinangia nini, ngacirinda ngatinangia ũguo muona, ngarinda wiki ĩmwe nginya 21 days. Ũkoya rita ĩmwe ĩno warinda ũgekĩra mbombo ya rita 20, igunyũ itingĩkuhĩrĩria hau. Kwoguo indo ici ciothe ndũrũrĩ Ngai agĩtũmbĩra rĩ, nĩ amenyete nĩyo ndawa ĩrĩa tũrĩtũmagĩra kũrĩ gũthi kũgũra ndawa iria ithondeketwo tũrĩrwaraga ũguo. Newton Mwaura, mwandĩki mũnene ministry-inĩ ya ũrĩmi kaunti-inĩ ĩno ya Naikuru, akiuga mena mĩtaratara ya gũthomithia arĩmi ũguni wa kũhũthĩra ndawa cia kĩmerera mĩgũnda-inĩ yao nĩguo kwaga gũthũkia tĩri mĩgũnda-inĩ ĩno. Nĩ kũrĩ chemicals ingĩ citagĩrĩirwo gũkorwo cikĩhũthĩka no cirahũthĩka, koguo tũkona korwo arĩmi no metĩkĩre ũguo tũramera metĩkĩre tũthiĩ tũnyitanĩte guoko nĩgetha tweherie mathĩna marĩa me tĩri-inĩ witũ. Oho Mwaura akauga nĩ megũteithĩrĩria arĩmi kaunti-inĩ ĩno gũthũrima tĩri wao nĩguo kuongerera magetha mao. Nĩ tũrabanga na mũbango ũcio wĩ hakuhĩ kũrĩka na macini icio nĩ cigũka, tũgathimĩra tĩri gwaku mũgũnda nĩgetha tũhote gũkwĩra nĩ bataraitha ĩrĩkũ kuongerera, nĩ ĩrĩkũ kũnyihanyihia, tondũ harĩa tũrorete andũ aitũ twaga kwĩhũga nĩ tũgũthũkia tĩri ũyũ. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki.